twitagwo Marion wa Maitha wa Karanja nduta wĩra wa security na ndutagĩra Family Bank Naikuru. Thĩinĩ wa wĩra ũcio wakwa kĩrĩa makoragwo makĩ expect kũrĩ niĩ mũno nĩ kũiga security tondũ ngoragwo ngĩruta handũ very sensitive bengi no nginya ngorwo extra careful na andũ arĩa maraingĩra kũu. Rĩu wĩra wakwa nĩ kũdirect customers to respective care kũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ kũheo ũteithio kwĩ tellers kana kwĩ customer care.